never dealt with the condition. Makiaria hindi ya kigomano kia makiria wa ikundi 30 itare cia githirikari. Arũgamĩrĩri a ikundi ici na iria nĩ hamwe na kĩrĩa gĩa Future Generations nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre na gũteithagĩrĩria arwaru a mũrimũ wa kansa, makĩria harĩ gũtigagĩrĩra nĩ mamũkĩra ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire na ihinda rĩrĩa wagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũroria nginya thirikari korwo ona NHIF card no hete kũrĩhĩra andũ a kansa ũhoro wa chemotherapy na everything, andũ acio makoma magĩteithĩka. Ũguo no tũkene mũno na twĩre thirikari ĩtũteithĩrĩrie harĩ ingĩhota. Kansa nĩ raria mihuko itu muno na andũ aingĩ nĩ makuĩte muno nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kansa. Koguo ũngĩhotekeka thirikari ihote kwambaria mũrimũ ũyũ, andũ othe mamenye mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo na tũhote gũteithĩrĩria mũno ithuothe nĩgetha tugerie kũheria mũrimũ wa kansa. Ikundi ici ikĩendekithia kũhũthĩka gwa kandi cia NHIF harĩ kũrigita mũrimũ ũyũ wa kansa. Ingĩ nĩ mathingatĩte a Kenya kwĩyumĩragia kaingĩ gũthimwo mũrimũ ũyũ wa kansa ũndũ ũmwe na kwamũkĩra mathomo ma mĩthemba ngũrani ya kansa, ũndũ ũmwe na ũrĩa magĩrĩire na gũikarania na arwaru a kansa. Cancer, it is not a death sentence, and cancer can be cured. It all depends with the kind of lifestyle that we decide to live, and our attitude towards cancer, the cancer victims, the cancer survivors, and the society at large. Send this message to the world and also the government of the day. Please try to support people that are living with cancer by even adding more funds. Tunaomba serikali iweze kutangaza hii ugonjwa wa kansa kama janga kuu. Ikundi ici gũkĩrĩ ũguo nĩ ciĩranĩire gũtabania mathomo megiĩ mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ciothe 47, ũndũ ũmwe na gwetha ũteithio kuma kũrĩ thirikari na ikundi ingĩ itiganĩte nĩguo gũteithagĩrĩria arwaru a mũrimũ ũyũ. Tũngĩ nakuo mathomo ta maya nĩ maratabanĩrio mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, gũkũ arigitani magĩtetia namba nini ya andũ arĩa meyumĩragia gũthimwo kansa taũni-inĩ ĩno. We really want to improve on a few things. One, the access to screening. That's very important because once we are able to screen early and identify these conditions early, we are able to manage these conditions. Ngirifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.